cia kirigiriro thino twetereire kwambata riu tuhana ta thukumi mweri wathira tukainuka. Mururi wake niguo uranguciriria kwenda kumumenya makiria icera-ini riakwa njera-ini nene ya arume ya Naivasha. Rwimbo rwake rukiheana ndumiriri ya mwanya, ndumiriri ya muthiro wa mundu muhuro-ini wa riua. Toro wa ithayo ni ukonanio muhikania kamera nama giikanio gia gaturume gikirie gukinya tuinuke. Mundurume uyu aratuganira rugano rwa guikara njera miaka 27 agithama kuma njera imwe nginya iria ingi. Riu ni hindi ndina miaka 20, uyu ni mwaka wa 27 wakwa. Ndi hakuhi riu gwitwo Mandela, uria Mandela ninire miaka iria 27. Ari mwanake munini akiingira njera. Mwanake wari na kio na kioneki kinene gia kugacira muturire-ini wake thutha wa kuingira tauni ya Naikuru kuma itura ria Mau Narok, na ambiriirie ota anake aria angi anini maumira tauni gwithukumira na kio kiingi. Ni ndonire reke thii wira thii ngethe wira tauni, na aciari akwa mari ho, muthee wakwa ari ho narutaga wira Naikuru. Ngikimwira ni ndirenda ki wira, akinjira njoka Naikuru. Ndoka Naikuru ri ni anjetheire wira wa thoko-ini wa kwendagia mboga na nyanya na waru na indo ici ingi ciothe, indo ici ikireagwo tauni-ini. Ndathiaga kugira indo tauni, thoko nene ya Marigiti, ngoka ngarehe thoko-ini yo ya Shababu, ngambiriria kwenderia hau. Ari wira-ini wake ni ambiriirie kugia na urata na arata megucoka kumuthukia na kumwerekeria waganu-ini, waganu wa kuiya kia hinya makihuthira mishinga. No amenya tauni ni ugicemanagia na arata magakuhenia. Riu arata acio nio mahenirie na makinyingiria thiini wa uici-ini, makiambiriria kunyonia ihi mbeca icio urona ri itingikuigana, ukatukuonia kuria mbeca nyingi ingiuma. Riu hau niho twambiriirie kumenyanira nao na tukiambiriria riu guceranira, na nio riu makinyonirie horo ucio wa uici. Uici wa kia hinya maurutagira tauni-ini ya Naikuru na matura maria marigiceirie, na ni manyamaririe gikundi kinene kia andu. Twambiriirie na wira wa gutua nyumba cia andu. Nyumba iria twakora utuku gutari na mundu ri, tugatua nyumba iyo tukaruta indo ciake. Riu twathie na indo icio tugathie tukendia. Riu twagethire o uguo nginya riu tukiambiriria riu kuiya uici uria munene wa mishinga, na ni twathire uguo tukimenyana na andu akuma Nairobi na kuu Mathare. Riu acio nio mokaga na mushinga, tugathie kubunja onongo ni nduka, kana tugathie tukabunja mucii wa mundu mutongu. Indi muthenya wao ni wakinyire muthia wawe guikio ngono na arunake amwe kuhurwo rithathi thutha wa kuiya inywiro itiganite cia maguta. Twathire petrol station-ini itagwo Kihara filling station, ikoragwo mwena ucio wa Naikuru. Tutanathie petrol station iyo ri, twambire tugitunya mundu ngari area ya free area Naikuru. Mundu ucio ri twatunyire ngari ri endagia makara. Tukimutunya ngari aina ya Mitsubishi pickup KYR, namba icio ingi ndiraririkana tondu ni tene. Twamatunya ngari iyo ri, twathire tukimatwara nginya kundu gwitagwo Dondori Forest, tukimoha kuu mutitu, tukimoha na ndigi mari atatu. Tugicoka na ngari iyo tugiuka riu niguo tuokire tugithie Kihara filling station, tukiuga ngari yaiyurie maguta. Mundu umwe kati acio twari nao ri ari na mushinga,
akiuma atĩ nĩ kwĩrorithia kana ngari magũrũ nĩ mega, nĩguo rĩu onereirie mũndũ ũcio wendagia maguta bunduki. Amuonereria bunduki rĩ, mũndũ ũcio akĩoya moko igũrũ akiuga, "Ũi ndũkanjorage." Akĩtũnengera mbeca iria arĩ nacio, tũgĩcoka tũkĩingĩra wabici-inĩ ĩyo yao, harĩa andũ angĩ makomete kũu arĩa marutaga wĩra nao. Tũkĩmatunya mbeca iria ciothe marĩ nacio, tũgĩkĩra mũhuko na tũkiuma tũkĩũra. Tuora na ngari ĩyo rĩ, tũgĩũka petrol station ingĩ ĩtagwo Hilux petrol station ĩ haha njĩra ya gũthiĩ na Bahati. Tũgĩkora o ta kawaida nĩ kwendia marendia maguta, na tũkĩmera mekĩre maguta ma 200. Mũndũ ũmwe o ũrĩa ta kawaida akiuma akĩmonereria bunduki. Amonereria bunduki rĩ, akĩmera mũndũ ũrĩa ũkũgeria kuga mbu no kũrathwo ekũrathwo. Magĩtũnengera mbeca iria ciothe macanyĩte. Tũkĩingĩra nyũmba ĩrĩa makomete tondũ kwarĩ ũtukũ. Acio angĩ nao makomete rĩ, tũkĩmokĩria, tũkĩmera tũrenda mbeca kana tũmorage. Nĩguo maugire, "Ũi mũtigatũrage," tũkĩmanengera mbeca. Magĩtũnengera mbeca. Matũnengera mbeca rĩ, tũkĩhaica ngari itũ na tũkĩrora mwena wa Subukia, mwena wa Bahati. Twambatĩte rĩ, nĩ tuonire ngari ĩtumĩte na thutha. Tuge ngari ĩyo yarĩ ya borithi na tũtiamenyaga. Na hau tondũ harĩ kĩrĩma-inĩ rĩ, na ngari itũ yarĩ ya ndithũrũ rĩ, ndĩarĩ na ihenya mũno, ndĩarĩ na ihenya ta ĩno ya borithi. Borithi nĩ makinyire na mamũrĩka ngari ĩrĩa rĩ, nĩ mahũrĩirwo makerwo ngari ĩrĩa ĩratunyana rĩ, nĩ ngari ĩyo. Rĩu rĩrĩa makinyire hau nĩ mahũrire rithathi igũrũ nĩgetha tũrũgame. Na ithuĩ rĩ, tũkĩrega kũrũgama. Rĩu borithi nĩ metanire kwa ũingĩ, magĩũka, makĩambĩrĩria gũtũratha, gũtũhũra rithathi. Kwaga gũkua gwake kwa mũtigire na rithathi mwĩrĩ. Rithathi iria cimuririkanagia ngero ĩyo ya ũici thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ maabitha borithi akĩhonoka gĩkuũ ciarera. Nĩ marathire ndereba ũrĩa watwarithagia ngari ĩyo itũ agĩkua. Nĩ ahũrĩtwo rithathi makĩria ma 10. Niĩ na niĩ rĩ, nĩ ndahũrirwo rithathi ta 3. Ĩmwe ĩkĩndatha haha guoko, yandathire haha, ona ũngĩrora guoko kũu ũrĩa kũhuana nĩ kuogomu tondũ nĩ kwanyunangire mahĩndĩ mwena ũyũ. Na ndatwarwo thibitarĩ, guoko kũu gũtiathondekirwo, kwahonire kũhuana ũguo, nĩkĩo ũrona kũhuana ũguo, gwĩ kuogomu ũguo. Ta rĩu ona ingĩkuonia moko mau no wone hena tofauti, tondũ twarĩ handũ mũikũrũko-inĩ rĩ, ngari ĩyo nĩ yambĩrĩirie gũthiĩ zigzag ũguo. Tondũ ndĩarĩ na ndereba, nĩ yagũire. Niĩ na niĩ rĩrĩa ndatuire kũrũga rĩ, ngari ĩrĩa ĩgĩũka ĩkĩngomera. Ona no njuge no Ngai tondũ ndiakuire, tondũ ngari ĩyo nĩ yangomeire, niĩ nginya ngĩona gĩkuũ na maitho. No rĩu bahati njega tondũ Ngai ndandiganĩirie. Borithi acio nĩ mokire makĩoya ngari ĩrĩa igũrũ na makĩngucia tondũ nĩ monire no ndĩraikia thari. Mangucia rĩ, ngĩtwarwo thibitarĩ itanakua. Thutha ũcio agĩkinyio igoti-inĩ na gũtuĩrwo gĩkuũ, na thutha ũcio gũtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera. Kuma hau rĩ, nĩ ndatwarirwo borithi, ngĩthitangwo na ũici wa gũtunyana kĩa hinya, na no niĩ ndanyitirwo, acio angĩ matianyitirwo, no ndereba nĩ akuire hau, acio angĩ twarĩ nao makĩũra, twarĩ andũ 5. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndathire ngĩthitangwo
na ngĩambĩrĩria gũcira igoti-inĩ. Nĩ ndatuĩrĩirwo gĩkuũ mwaka wa 1992 thutha wa kũrĩkia cira, na cira ũkĩngomera. Agathĩkirwo kĩoho gĩkĩ ona atarĩ agĩa na bamĩrĩ, mũtumia kana ciana, na ndoĩ kana nĩ akarekererio agĩe mũciĩ wake. Kĩririkano kĩa ũrĩa angĩathondekire maica make kĩgĩthiĩ na mbere na kũmũgia meciria-inĩ. Ta rĩu niĩ ona ingĩkainũka, angĩkorwo nĩ ngainũka, ona andũ aingĩ mũno nĩ kũrĩra makarĩra, makariga goka niĩ nĩ niĩ ndarĩ mwanake mũthaka biũ warĩ na hinya, atĩ rĩu ndatuĩkire gathurio na gatarĩ na harĩa karĩ. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ na thutha kana na mbere, itangĩnyitwo guoko nĩ thirikari kana ngore mũndũ ũngĩndeithĩrĩria anjĩre ikara haha kana ke mbeca ici wambĩrĩrie biacara. Rĩu niĩ ingĩkorwo ndĩ handũ haceke. Ona kũhanora ũguo, ndagĩte gũthoma kothi itiganĩte iria aroiga angĩrekererio, ona angĩkorwo matukũ nĩ mathiangĩte no eteithie mũtũrĩre-inĩ wake. Ndĩrutĩte wĩra wa carpentry, ndĩna grade 1 ya wĩra wa mbaũ, no ndũgamie nyũmba ta rĩu na ndĩmĩake ĩ nyũmba njega biũ. Ndĩna certificate ya gũthondeka thabuni wa maĩ na ndeto. Wĩra ũcio wothe ndĩrutĩire ndĩ gũkũ njera. Na rĩu ngoria thirikari atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩra ũcio nĩ menyete rĩ, na no ndĩrenderea gũtũra gũikara njera itarĩ mũrekie rĩ, kweri wĩra ũcio nĩ ngahota kũruta ndenderea gũkũra. Ta rĩu tondũ ndirĩ mũkũrũ mũno, ndĩna mĩaka 58 rĩu. Arakũmithia na njĩra nene waganu wa mĩthemba mĩingĩ, na mũno ũrĩa ũtabanagio nĩ andũ a ũkũrũ wa thĩ matekũmenya ũgwati ũrĩa ũngĩmakora mathũkie ũtũũro wao ta ũrĩa athũkirie ũtũũro wake wothe. Tondũ wona ageria aga kũnyitwo oragwo, egũka njera, na oka njera egũikara maica tani ũguo ndũrĩte mĩaka ĩyo yothe 27, na ndiũĩ nginya rĩu ngainũka rĩ. Kwoguo mwanake ũcio ũrabanga gũthiĩ gwĩka ũru, mwanake ũrabanga gũthiĩ kũnyita mũirĩtu ene kana kana kene, ndakagerie. Tondũ wona anyitwo ekuoho maica na njera ndakauma, agakuĩra gũkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩrĩire gũkũ, meciragia nĩ makainũka, na marutire wĩra ũcio ndagĩka ithano igatũma ũtũre njera mĩaka ĩyo yothe. Arĩa anyamarĩtie nĩ aramahoya mũhera, bamĩrĩ yake akamaherera, na mũno nyina ũrĩa ũrwarĩte nĩ kũmwĩciria, na angĩkaga kũrekererio akoiga ti ũhoro no akuĩre njera. Mbeca icio rĩ, ndarĩaga na maraya igathira, o ngiugaga rũciũ nĩ ngona ingĩ. Kwoguo ĩ, mami tondũ nĩwe wanjiarire rĩ, nĩ harĩa maugaga mzazi ajuaye uchungu, ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi, na mzazi ndarĩ hĩndĩ angĩkũrekia ona ũngĩkorwo wĩ mũru atĩa, tondũ nĩwe wagũciarire. No rĩu niĩ ndera mami ongo nĩ aranjigua harĩa rĩ, niĩ mami nĩ ndahonokire na nĩ ndatuĩkire mũndũ mwega, na nĩ njũĩ wĩra, na ona nginya gũkũ njikaraga njera thigari nĩ cinyendete nĩ ũndũ wa itĩo ciakwa, na ndirĩ ndanyitwo ona mahĩtia ona marĩkũ, na ndahoya nginya ona andũ a itũra ingĩgoka kũu mũciĩ mamenye ti Paũlũ ũrĩa warĩ wa tene, ũyũ nĩ Paũlũ ũngĩ mũgeni, mwerũ, mũhonoku, wendetwo nĩ Jesũ, na maũndũ make mothe nĩ mega. Rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ, kweri biũ no niĩ thĩinĩ wa itũra ritũ ndokire ngĩohwo maica? Ũndũ ũcio nĩ ũnduraga mũno, na ngona ta rĩu ingiuma kũndũ gũkũ, ingĩthiĩ kũhunjĩria andũ yuthi ĩyo nyinyi haca, tondũ nĩo manyitagwo nĩ tamaa cia gĩthemba gĩkĩ, ndĩmera tamaa ti njega. Ona kaba ũtũre ũtarĩ kĩndũ, na ũtũre ũkĩonagwo nĩ andũ aku na ũkĩonaga andũ aku, mũndũ waku akua we ũkamũthika,
Riu ni andu acio akwa othe makuite, atire mundu ndi ndathika, ona ndiu kana mane mandigeire kirumi tondu matiakinyonaga mucii hindi iyo, ona gutuika ni makio ndi njera. No uici ni kindu kiuru muno, kana uharifu o wothe. Kaba mundu ature atari kindu ahoyaga handu ha guka gutura njera miaka iyo yothe. Njĩtagwo Simon Kibe. Ingĩaga kũrekio rĩ, to ngĩkuire njera ngagĩtwarwo mũciĩ na ithandũkũ, tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndanona andũ aingĩ mũno nĩ makuĩte, magakua me njera matarĩ marekio, o mena mwĩhoko wa kũrekio. Rĩngĩ mũndũ nĩ arwarire, akageria gũtwarwo thibitarĩ akarega kũhona, agakua akainũkio na ithandũkũ. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ, arũme makũrĩire njera.